Kwa ihinda iraya, atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president makoretwo makĩorotwo makĩrwo atĩ wĩra wao ũkoretwo ũrĩ kuga thirikari ya President Uhuru Kenyatta nĩ ĩtiganĩirie gĩtarũ gĩa gatagatĩ, ĩndĩ matikoretwo magĩtema itemi rĩao rĩa gũthondeka mawatho ma kũgitĩra andũ arĩa maroiga atĩ nĩ matiganĩirio, arĩa ũtonga wao ũkoragwo ũhocetie ũrĩmi-inĩ wa kahũa, macani na iria. Unajua kitambo nilikuwa nasema hapa Mount Kenya hakuna maendeleo. Mimi niliacha kusema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Kanini Kega aliniambia Nyeri mko sawa. Ai, si ndio hata jana kote. Ah. Kweheria kĩnyũrũri gĩkĩ, atongoria aya me mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka watho wa kũgitĩra mũrĩmi kuma kũrĩ makũmbĩ ma thoko, imera na mahinya mangĩ marĩa makoragwo makĩrĩte icoka cia arĩmi. Watho-inĩ ũyũ ũrĩa ũretwo Guaranteed Minimum Returns, kure kana kware, mũrĩmi wa kahũa arĩrĩhagwo ciringi 100 harĩ o kiro ya magetha make, bonathi ya macani ĩrĩrĩhagwo na ciringi 50 harĩ o kiro, narĩo iria rĩrĩgũragwo na ciringi 40 harĩ o rita. Kahũa gaku ũgĩthiĩ kwendia nĩ ũĩ ũkendia mbeca kĩ? Ũgĩthiĩ kwendia iria ũkamenya nĩ mbeca cigana. Rĩu iria tũragũrĩrwo ciringi 18. Atĩ mũrĩmi angĩkorwo nĩ arendia kahũa kana majani ona iria rĩake, nĩ oĩ minimum price ĩrĩa agĩrĩire kũheo, na ĩngĩaga gũkinya thirikari ĩthondeke fund ya kũiyũragia mbeca icio, tondũ ĩrĩa cherry fund nĩ rũni. Ambunge aya marendaga mendekithia maya matonyio thĩinĩ wa riboti ya BBI, no thutha wa gũcoka metha-inĩ maiyũkĩtie njĩra ya kũmagereria mbunge na mbatuni ya ODM ĩkĩhĩta gũtigĩrĩra atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũhĩmbĩirie mendekithia ma BBI. Ambunge aya maroria aruna a bũrũri wa Gema manyitane nĩguo ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩyo 6 watho ũyũ ũkorwo ũhĩtũkĩte. Iria kũruta rita ĩmwe nĩ ciringi 29, nĩguo nĩyo athara ya iria. Ũgwendia ciringi 18 ũgathiĩ athara ciringi 11. Rĩu rĩ, rĩu ta ũyũ athara. Tũrenda ũrĩa gwĩkagwo rũraya nĩguo tũgwĩka gũkũ. Na gũtirĩ mũthũngũ na mũndũ mũirũ. Angĩkorwo nĩ ũhotekaga rũraya noguo nĩ ũkũhotekeka. Kahũa nĩ gathirire, majani nĩ mathirire. Makamu wa Rais, mimi ningekuomba ukiwa hapa. Kwa hii budget tunaenda June without any reservation. Let's make support to our agriculture the priority number one. And I want to say this, Kenya was Kenya when agriculture was being given priority. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa kerĩ rĩa mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria gũkorwo na igeria rĩa gũthondeka watho wa kũgitĩra mũrĩmi. Mwaka mũthiru nĩ atemanĩtie rĩendekithia rĩa watho wa kũgitĩra mũrĩmi wa kahũa na njĩra ya gũcenjia mũthĩre na wendia wa kahũa ona gũtuĩka ndũrĩ wakinyanĩra, na akoretwo akiuga atĩ he andũ me hinya thirikari-inĩ makoretwo magĩthararia mĩbango yothe ya gũkinyanĩria watho ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.